Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, wonanĩtie ũrĩa andũ ethĩ marĩ na ũhoti wa gũtura indo ta marĩrĩ ma kũhũthĩrwo nĩ arwaru. Na gũkũ taũni ya Kutus, kaunti ya Kirinyaga, nĩkuo tũracemania na mwanake ũmwe ũrĩa kothi yake nĩ ya makanika na rĩu agarũrĩte kothi yake na kwambĩrĩria gũtura marĩrĩ maya. Edwin Karani ambĩrĩirie gũtura ũrĩrĩ ũyũ hĩndĩ cũcũ wao arĩ mũrwaru na akĩrwo akahonere mũciĩ, no kwa mũtino agĩkua Edwin atarĩkĩtie kũũtura. There was a time my grandmother arwarĩte agĩkoma thibitarĩ for so long, twathiaga kũmona ku. Rĩu oka mũciĩ agakorwo ena difficulty ya gũkoma, gũkĩra no tũmũkĩririe. Rĩu actually ona gĩtanda ndiathondeka gĩ kĩa COVID, ndathondekaga gĩ gĩa cũcũ. Na thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gũikaranga gũkũ bũrũri-inĩ, Karani akĩona athiĩ na mbere na thabarĩ ĩrĩa ambĩrĩirie agĩkua cũcũ wao tha, na rũgendo rwa thabarĩ ĩno nĩ rũrĩkĩte. Rĩu apaci rĩu nĩrĩo COVID nayo ĩrokire, gĩtanda ndĩrathiĩ ona mbere gũthondeka, nakĩo kĩrakora specification no ta iria ndathondekagĩra cũcũ. Kuma hĩndĩ ĩyo thondekete itanda 7, ngendia 6, gĩgatigara gĩkĩ kĩmwe. Kwona mwanake ta ũyũ, mwanake wa bata, areciria nake no athondeke gĩtanda, gĩtanda ta gĩkĩ. Mbara ya gĩtanda ta gĩkĩ kĩ importwe kuma China, kĩthondekerwo gũkũ, and it is possible. Koguo tũngĩũria thirikari, especially itũ ya Kirinyaga, ĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra na ĩtĩkamũlet down, tondũ wa ũma nĩ atĩ nĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa makoretwo makamĩte up na rĩciria ta rĩrĩ. Koguo tũngĩ request thirikari ya Kirinyaga ĩtĩkareke ũndũ ũyũ ũrĩre thĩ. Mĩeke ta ĩno nĩyo thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ ethĩ kũiyũkia ta njĩra ya gwĩthondekera mawĩra na gwa gũtwara marĩrĩ maya marĩka nĩguo methondekere ciringi, nĩguo ũndũ ũrĩa ũramahĩnga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.